Nĩ hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra mĩaka 50 kũrĩ etĩkia a kanitha wa a Messiah Mount Zion kanitha-inĩ ngũrani cia etĩkia ya gũkũ bũrũri-inĩ. Moigĩte nĩ metĩyagĩra wĩtĩkio wao, no ngĩmerorera atumia maronekana gũkorwo na wĩtĩkio wa kũhitha njuĩrĩ ciao, kũrĩa mohete itambaya na gwĩkĩra nguo ndaihu, ona gũtuĩka moigĩte tia gĩthomo kĩa akũrinũ. Kĩko nĩguo ũndũ ũrĩa wĩ bata gũkĩra gũthoma, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wona ngĩka ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũkwenda kũmenya njĩkaga ũguo nĩkĩ, na nĩ ũkũnjũria na ni ngakwĩra njĩkaga ũguo tondũ nĩ njĩtĩkĩtie Mwathani, nawe ũkerirĩria kũhana ũrĩa niĩ nani hana. Kanitha ũyũ wambĩrĩirie na arũmĩrĩri 288 na gũkinyanĩria na rĩu nĩ mahotete gũkinyĩra mũingĩ na makongerereka nginyagia makiri ma andũ, makiuga marĩ na ũtiganu na kanitha iria ingĩ, kuona mwĩkĩre wao wa maũndũ na wĩtĩkio wao nĩ ngũrani, ũrĩa nĩ hamwe na gũkorwo marũmagĩrĩra wĩtĩkio wa Ayahudi. Tũhũthĩra macani, nĩ tũrĩaga irio mĩthemba mĩingĩ, no tũtirĩaga irio cia nyamũ cia gũitwo, ona rĩu ningĩ indo cia thakame ta mĩtura na indo icio tũtirĩaga nĩ tondũ maandĩko nĩ matũgirĩtie, na rĩu ningĩ nĩ kũrĩ indo nume tũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Alawii kana maũndũ ma Alawii, tũkaigua atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ indo iria Ngai athanire cirumĩtwo na indo icio tũtikoragwo tũgĩcirĩa. Kuona mathiaga kanitha mũthĩ wa Juma, ũyũ no ũndũ ũngĩ ũrĩ na ũtiganu kũringana na kanitha iria ingĩ, gũkũ makiuga mũthĩ wa Juma ta thabatũ yao nĩ kwĩtania na Messiah arĩ we mũhonokia. Rĩu nĩ tũhũthĩraga rĩtwa rĩa Yashua, na Yashua ti Ngai ĩngĩ kana ti mũndũ ũngĩtwaragia ũhoro wake, nĩwe wĩtagwo Jesu Kristo. Ũndũ ũcio naguo andũ aingĩ nĩ maiguaga ta wĩna ũtiganu mũno, no Yashua nĩ kuga nĩ Ngai mũhonokia, na marĩtwa macio nĩ tũhũthĩraga. Aingĩ ao metereire gũthiĩ igũrũ, tondũ nĩ njũĩ no kũrĩ onao mabunjagia o ũhoro wa gũkũ gweterera ũthamaki gũkũ thĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ fundamental nĩ ũhoro wa thabatũ, tũkoneka ta twanyita Ũyahudi mũno. Rĩrĩ makũngũĩire mĩaka 50, moigĩte marĩ na kĩoneki gĩa kwambĩrĩria mathukuru o ta kanitha iria ingĩ, itanya-inĩ rĩa kũhunjĩria mũingĩ igũrũ rĩgiĩ wĩtĩkio wao, mathibitarĩ na ceceni ya kũhunjĩria etĩkia ao. Kũrĩ kĩndũ gĩtagwo Bible correspondence from Jerusalem, iria tũkoretwo tũgĩthoma na nĩgetha mũndũ akorwo conversant na Biblia, no thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ tũtigĩte na Bible college, no kĩu nĩkĩo kĩoneki. Tũkĩhingũra mathukuru ma gũthomithia andũ rĩ, tũgĩka maũndũ ma community rĩ, nĩ kĩoneki gĩa atĩrĩrĩ, no tũgĩe na Bible school itũ. Ona gũtuĩka matiĩkuruhanagia na ngwatanĩro cia arũgamĩrĩri a makanitha gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ maikĩtie hoya kũrĩ thirikari kũmatambũra ta kanitha iria ingĩ, makiuga nĩ hokeku na maandĩko kuona marũmagĩrĩra maandĩko ikinya gwa ikinya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithira wa Kĩhara.